Akiariria aikari a wadi ya Evurori kaunti ya Embu, minista wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku augite thirikari ni iratwarithia na ihenya waki wa barabara, utambia wa mai hamwe na githomo mwena uyu. Agwetete waki wa barabara, tabarĩra cia ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ mwena wa Mukanda na utambia wa thitima icagi-inĩ irĩ imwe cia tabarĩra iria irathiĩ na mbere. Tumeona rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake anatengeneza barabara ya Kanyombora kwenda Kamomo kwenda Soko kufika Siakago. Ametuwekea pesa katika budget ya mwaka huu na advertisement inafanywa next week ya barabara ya kutoka Isiara kwenda Kararama kwenda Kerie kufika Momenje mpaka Lokiwale. Oho Ruku nĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro akiuga maratabania ũteti wa ũkabira ũtarĩ na kĩguni handũ ha gũtetera ũthii wa na mbere. Orĩtie aikari a Mbeere North gũgathura atongoria kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte. Sisi tunasema watu ya Mbeere North wanataka maendeleo, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka mashule, wanataka stima, wanataka maji ya kulima, hawataki maneno mtupu. Watu wa Mbeere North wataki vitina. Watu wa Mbeere North hawakuli matusi. Wewe kazi yako ni kusimama kukuja na wabunge yako mnatusi wale wengine. Sisi hapa Mbeere North hatukuli matusi. Ruku augite thirikari ni irutanĩirie gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere Mbeere North, gũkũ aikari makĩũria thirikari gũtigĩrĩra ni yagacĩrithia gĩthomo mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.